Ruci-Ini rwega kigongona kia mana kia matu-ini ni twatea ritwa riaku muthinjiri mwega ni twambararia ritwa riaku we wiyuritwo ni tha no kaiyurwo ni utugi twagoca ritwa riaku twarinyihiria na twarinenehia muthinjiri munene tondu rikirite maritwa mothe kigongona kia mana kigongona kia riri ritwa riaku baba nirituikite mwigitio mwega miturire-ini itu ritwa riaku Ngai nirituikite wihokeku mwega thiini wa nyumba yaku ritwa riaku Ngai ni muthiriringo mwake wa nyumba ndaya na iguru ritwa riaku kigongona kia mana kia riri niritutuikiire uta mwega thiini wa miturire itu nikio turakwambararia Ruci-Ini ruru rwa umuthi nikio turagutugiria Ruci-Ini ruru rwa umuthi nikio turaguthathaia Ruci-Ini ruru rwa umuthi tondu we wi Ngai kihoti mutheru wa Jakubu we wi Ngai munene we wi Ngai wi hinya we Ngai wi tha we Ngai uri uhoti muingi gutire Ngai ungi tawe ona gutire Ngai ungi ungigerekanio nawe urokaga kuinerwo ni nyoni kiroko gia tene mwathani urokaga kuririrwo ni ndungata ciaku Ruci-Ini tene mwathani iria wamurite no gatheria no gaitiriria maguta urokaga kwambarario Ngai wa Ngai ciothe nginya ni miti ya mutito mwathani wega waku ndungituirika muthinjiri mwega wega waku ndungiigananika na kindu ona kimuthamaki wa thamaki nikio baba witu tutangihota gutira maitho maitu na kuri we baba tukurore Jehova tondu turi andu na we wi Ngai na gutiri ungi tawe hinya waku muthinjiri mwega ndwitiragio ni ituhuhu uhoti waku kigongona githeru kigongona kia mucio wa matu-ini ndwitiragio ni mundu muriithi mwega ndwitiragio ni uthamaki wa guku thi muthamaki wa thayu nikio turakwambararia muno Ruci-Ini ruru rwega nikio turagutia muno Ruci-Ini ruru rwega nikio turaguthathaia muno Ruci-Ini ruru rwega tukihoya kiambiriria kiega muthamaki wa thayu tukihoya gitagati kiega muthamaki wa thayu tukihoya kirikiriro kiega muthamaki wa thayu ni hamwe na ndungata ciaku muthinjiri munene iria wacagura Ruci-Ini ruru rwa umuthi guka mbere-ini yaku munene wa nene ti kawaida muthamaki wa thamaki reke tutigoke na mwiro witu baba reke tutigoke na meciria maitu baba reke tuke mbere-ini yaku muthamaki wa thayu tunyihite na tukerega Ngai wa Ngai ciothe tukoya mutharaba wa kwambirwo tukume thutha tondu uguo niguo wendete na uguo niguo utwathite twetia hinya mutheru uria umaga giti-ini gia thamaki twetia roho mutheru uria umaga guoko-ini gwaku twetia thayu mutheru uria umaga hari we Ngai twetia utorania munene uria umaga giti-ini gia uthinjiri twakwihokera miturire itu baba tutekuriganirwo muthinjiri munene ati ni kuri na aria matumite thutha mwathani kuri na aria tunyitanagira nao Ruci-Ini tugiguthathaia na tugiguthaitha Ngai wa Ngai ciothe tugigwita baba nigetha tukinyiririe tha ciaku meke maundu mega na mautugi mwathani kuona ni umatigithukanitie na maundu maingi na maritu baba na Ruci-Ini ruru rwa umuthi muthamaki wa thayu ni kuri na ihoya baba tukuhoya twi nja-ini ciaku ati wira-ini waku muthinjiri munene uteithie tukanahota na muthamaki wa thayu
na nigetha muthenya uria munene na wikumo tugekerwo thumbi hamwe na andu aria atheru. Ni wega Ngai tondu nawe ugakinyia maundu maya, ni tondu mwiriririo wa ngoro citu ni gukuona Baba, mwiriririo wa ngoro citu ni gukuigua muthinjiri, mwiriririo wa ngoro citu ni gugwathikira kigongona, mwiriririo wa ngoro citu ni guturania nawe muthamaki. Ruci-ini ruru rwa umuthi munene wa nene twambararia moko maitu tugiguthathaia kigongona, tukiuga ni tuonete wega waku Ngai, tukiuga ni tuonete hinya waku Ngai, tukiuga ni tuonete uteithio waku Ngai. Ukoretwo uri uteithio wa hakuhi, ukoretwo uri mwegitio wa hakuhi, ukoretwo uri Ngai witu, ukoretwo uri muthamaki munene, ukoretwo uri munene Ngai. Nitukuonete Ngai wa ngai ciothe ugicera Baba iguru ria andu aku muthinjiri, iguru ria wira waku muthamaki, iguru ria wega waku kigongona. Ikio tutagetigithiria muthamaki wambararia moko maitu na kuriwe gukwira we mutheru Ngai, gukwira ni uri hinya Ngai, gukwira ni uri hoti Ngai, gukwira gutiri ungi tawe, gukwira wi wa magegania, gukwira Ngai we mutheru Ngai wa ngai ciothe muthamaki wa thayo. Ona riria wira waku kigongona kiama waingirwo ni magerio Baba, ona mbara ciarahoka Ngai, ona tho ciathongoya na Baba na cianyitana moko muriithi we uturaga uri Ngai, tondu ndutiagira andu maothe, nduraraga ithithi muthamaki, ucaga kuria wendaga, ona kurathima arathimaga kuria wendaga. Nikio twakwambararia muno ruci-ini ruru rwa umuthi, ona hinya wa gukwambararia no waku muthinjiri mwega, tondu tutiagite maundu mangitutigithukania na wendo waku. Nitwakwambararia muno, nitwagutia muno, nitwakwinyiria muno, nitwagucokeria ngatho itari githimi muthamaki munene, kuona maundu maria utwikeire Baba tutingekirwo ni arata, aciari matingetwikira, ona athuri na atumia matwendete matingetwikira Ngai, nawe ni wikaga tondu wi Ngai. Ambarara kwambarara, reke tunyihe muthamaki, tugira gutugira, reke tunyihe muthamaki muthenya uyu wenda yarĩrĩria Ngai wakwa rĩrĩa warĩrĩirie nĩ ũndũ wa andũ aku, ndagũthaitha ta mũndũ wĩtĩkĩre kĩgongona, twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, tũkũhoe na ciugo ina mũtararĩko mwega, tũkwarĩrie na ciugo thuranĩre kĩgongona, tondũ we wĩ wa mwanya, wĩ wa magegania Ngai, na ndũtiganagĩria andũ aku, ukuaga andu aku kendaya, gutire tawe muthĩnjĩri, nitwakwambararia muno, nitwakwĩnyiĩria muno, tugucokeria ngatho muno. We wi Ngai wa ngai ciothe, utangĩtuĩrĩka muthĩnjĩri, Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa, Ngai wa magegania, oi Ngai wa ngai ciothe, we wĩrutagĩra wĩra ũrĩa ũkwenda kĩgongona, twaringaringa gwaku ũkũu igũrũ Mwathi, ũtarĩ gitũ ona rĩmwe rĩkinyaga kuo, no we wĩ mwĩhokeku, we mwĩhokeku Ngai, we mwĩhokeku Baba, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, hinya wothe wĩ moko-inĩ maku, nĩtwagũtũgĩria mũno, kĩgongona kĩamo, kĩgongona kĩa riri, kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtirĩ tawe, we nĩwe mũtheru, we nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe ũtwaraga andũ aku kũrĩa ũkwenda mũthamaki, ndũroraga Ngai wakwa ithithi Baba, ndũroraga mahĩtia,
ndororaga Ngai wakwa nduteagira andu maoce wigocithagia uria ukwenda Ngai wa ngai ciothe nikio tutangĩtigithĩria mũthĩnjĩri mũnene baba gũkwenderera rũcinĩ ona nyoni nĩ irokire gũkwenderera Ngai nĩ tondũ ũrĩa wĩ mwega mũthĩnjĩri mũnene ũrokire gwĩkĩra matũ maitũ njigua kĩgongona waroka kũhingũra maitho tũkuone tũkũigue tũkwende tũgwĩtĩkie tũkwĩhoke mũthĩnjĩri na wothe ũkwĩhokaga ndarĩ hĩndĩ ũragira nĩkĩo tũrakwambararia kio tũrakwĩnyiĩria rũcinĩ rũrũ rwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ wega ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku nĩtwakwambararia mũno nĩ tondũ wa wega waku ona wĩra waku Ngai ũrĩa ũrambĩrĩirie baba ũroigire nĩwe ũroka kũrĩkia wĩra-inĩ waku mũthĩnjĩri tũteithie kũkana hotana getha mũthenya wakinya wa Mwathani tũgekĩrwo thũmbĩ hamwe na arĩa atheru nĩ wega Ngai wa ngai ciothe nĩ wega mũrĩithi mwega nĩ wega kĩgongona kĩa riri nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ ũraririe na ũrauga na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai atĩ twaga gũkũinĩra mahiga nĩũmaga kũinĩra nĩũkamarahũra makũinĩre Ngai wa ngai ciothe na tondũ wĩna wamũri ũrĩa wamũranĩte na tondũ wĩna ũthuro ũrĩa ũthuranĩte na tondũ wĩna maguta marĩa ũitanĩrĩirie twagũthaitha mũno Ngai mahinda maitũ baba ndũkareke mahiga makũinĩre tũrĩ muoyo mũthamaki nĩkabongereka Ngai mĩgambo itũ ĩkũinĩre nĩkabongereka Ngai mĩgambo itũ ĩgũtũgĩrie nĩkabongereka Ngai meciria maitũ magwĩcirie ono kiro mũthĩnjĩri mwega tũtiagĩte maũndũ tũhĩtũkanĩte namo magũtũma tũcoke na thutha no rĩrĩ kĩgongona wewe Ngai gũtirĩ ũngĩ ũtuoete kĩndaya ũgatũtindĩka na mbere ũkahoreria mbara ũkaũndũra mĩguĩ ũgatigwo nĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe nĩtwakwambararia twakwambararia mũno Mwathani twagũcokeria ngatho mũno Ngai twagũtĩĩa mũno mũthĩnjĩri ĩrĩa Ngai wa ngai ciothe tũrarĩra twĩ mbere-inĩ yaku na gũgũthaitha tu Mwathi wĩtĩkĩre igũrũ rĩaku rĩhingũke Ngai wakwa nĩrekereria honio baba kũrĩ arĩa arwaru Jehova wĩtĩkĩre igũrũ rĩhingũke nĩrekereria wohori kũrĩ arĩa marabatara wohori kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya Ngai wakwa wa deliverance Ngai wakwa wa wohori Mwathi wakwa ngakũhoya mũthĩnjĩri ũkĩrekereria ũndũ ũyũ baba ndũkariganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku mũthĩnjĩri mwega na mũtugi na mũiguatha mũthamaki wa thayũ Paulo ahoyaga akaugaga atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩmũtigithũkania na mwĩrĩ ũyũ wa gũkua na niĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrahoya mbere-inĩ yaku ngoria atĩrĩrĩ ndũngĩndigithũkania mũthĩnjĩri na aya mohĩgĩrĩire ũninani ndũngĩndigithũkania na aya mohĩgĩrĩire Mwathani ũhoro wa ũninani kĩgongona ndagũthaitha mũthamaki ũgĩcerera andũ aku baba ũndũ wa kũmohora Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja mũthamaki mwega kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ nĩtũrĩraga twĩ mbere-inĩ yaku baba tũgagũthaitha Ngai wa ngai ciothe
ni undu wa ciana ciaku, ni undu wa aria mohetwo ni njohi na iguru riaku muthamaki mwega, aria moigiriire aninani barekaga maundu maya matucoke na thutha. Twaria Ngai wa ngai ciothe kuhoro wa wohori wa mĩciĩ, maundu maya matucokaga na thutha. Twaria horo wa wohori, andu Ngai magucokerere, maundu maya magatucoka. No rĩrĩ kĩgongona, wewe mwĩhokeku, wewe mũtheru Ngai, wewe mũthingu Baba, wewe kĩhoti Ngai, na ndũrĩ roho gatiga kwa ngoma. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani, hamwe na ndungata ciaku arĩa tũrĩ hamwe Mwathani, arĩa tũnyitanagĩra Ngai. Nĩ tondũ wa gũkwambararia kĩgongona tũrũgamaga mwanya-inĩ mũthĩnjĩri, twĩna hinya na ũhoti mũingĩ ũrĩa ũrekagĩrĩria Baba, tũkaria ũhoro wa arĩa matarĩ mawĩra. Ngai no kaheana Mwathani, maũndũ maya magacoka magatuma na thutha. Kĩgongona kĩa riri, ndagũthaitha tondũ wĩ mwĩhokeku mũthĩnjĩri, rũgama na wĩra waku Baba, ndũkanareke roho wa andũ aku ũrĩre kwa ngoma Mũthamaki, ndũkanareke roho wa andũ aku ũrĩre kwa ngoma Mũthĩnjĩri, arĩa makũma ma roho ndũkanae kũreka Mũthĩnjĩri macokwo na thutha nĩ maũndũ. Ndagũthaitha tondũ Ngai nĩ warambũrire ndungata cia nabii, nĩ warambũrire Mwathani ndungata cia thĩnjĩri, nĩ warambũrire Ngai wakwa ndungata cia rĩithi rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Maririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru, maririkane ũmeke wega we Mũthamaki, maririkane ũmeke wega we Mũtheru, maririkane kĩgongona, maũndũ marĩa mamagĩteire hinya. Ndagũthaitha mũno Ngai, wĩtĩkĩre Mũthĩnjĩri gwĩka ũndũ tondũ wĩ Ngai. Marekagĩrĩria roho waku ũri Baba, nao magacokwo nĩ maũndũ. Ndagũthaitha kĩgongona, andũ aku magĩkwo deliverance Mwathani, ona ndungata ciakuo ciĩke deliverance, tondũ nĩ wamoe na marĩtwa, ũmambĩte na ũmbo wa ndaka Baba, mekaga wega makonwo na ũru mareka, marũgama na kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha makananie na maaria, monagwo no mwĩkĩrĩra, monagwo no mwĩtũgĩria, mareka manenera. Ndagũthaitha na tondũ nĩwe wetire mũndũ na ũkĩmwamũra Mũthamaki mwega, mũkĩgĩa karĩko na ũkĩmwĩra nĩ ũgũtwarana nake, ũkĩmwĩra nĩ agũtooria Baba. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩnoga Ngai wakwa ĩrĩa ĩrakora ndungata ciaku makorwo nĩ hinya Mũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa kugĩrĩrio Baba nĩ arĩa maratungata kĩgongona kĩama, ũkĩharũrũkia deliverance rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana ndungata ciaku, ũmaharũrũkĩrie hinya mwerũ, tondũ nĩwe mwĩhokeku mũno. Nĩ ndagũthaitha Ngai, nĩ ndagũthaitha Mwathani, nĩ ndagũtũgĩria Mũthĩnjĩri mwega, ona ndakwĩnyĩria na ndagũcokeria ngatho. Ndaiga we mũtheru gũtirĩ ũngĩ tawe, ndaiga we hinya gũtirĩ ũngĩ tawe, ndaiga Ngai wa ngai ciothe wothe Ngai wakwa ũkwĩrirĩirie rũcinĩ rũrũ, ũrenda Baba gũtwarana nawe, anageria naremwo Ngai wakwa, nĩ hinya mĩthemba na mĩthemba, ngũgĩta hinya Mũthĩnjĩri mwega, ndakũhoya ndenyihĩtie, nĩ harĩa ũrutagĩra wĩra,
kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus twĩna ndungata ciaku arĩa ũrutagĩra wĩra Baba, twagwĩta nĩ ũiguaga, twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga, twagwĩta nĩ ũkaga. Ngai ndũrĩ watũtiganĩria, wĩ mwĩhokeku mũthĩnjĩri, nĩ twagũtĩĩa mũno, ona nĩ twakwambararia mũno, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya twĩ moko-inĩ maku kĩgongona rũcinĩ rũrũ rwega. Amen. Awa mwega na mũigua tha, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, tuoka mbere yaku na mbere yaku twĩnyihĩtie ngoro citũ gwata mĩĩrĩ Mwathani. Tũratĩĩa na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru ningĩ rĩna hinya. Nĩ thengio nĩ rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũkoma na gũkĩra twĩ moyo-inĩ ũyũ Mwathani. Nĩ thengio kũrĩ matanokĩra Mwathani. No ithuĩ nĩ watũhe Ngai witũ ihinda rĩngĩ rĩa gũkũgoca na gũgũtĩĩa Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo ningĩ rĩrotĩĩo. Tha ciaku nĩ nyingĩ, nayo thakame yaku ya gatũrũme ĩna hinya. Ũtwendete na wendo wa mwanya, na nĩkĩo tũkinyĩire mahinda-inĩ maya Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mahinda-inĩ ma rũcinĩ rwega Mwathani. Ngai witũ tũrakomire toro tũtekwĩigua. Oi Ngai wĩ tha nyingĩ Mwathani, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai ũtwendete, ũtũkinyĩire mahinda-inĩ ma na ũndũ wa gũtwenda. Ngai witũ Baba ti kĩ kana kĩ Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩ thengio tore wathaithwo nĩ ndungata yaku Pastor Ruci Mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ Baba, we nĩwe tũcũthĩrĩirie, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtarĩ nawe nĩ tũkũhotwo Mwathani. Twahoya ũtũhotanĩre Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ngai witũ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ Mwathani, twĩ thurungu rwa ndungata yaku Bishop Mwathani Githiri. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twĩnyihĩtie Mwathani, tũkĩmenya nĩ kuma tumĩte mũrĩithi thutha Mwathani, na mũrĩithi agakena hĩndĩ ĩrĩa akona ng'ondu ciothe nĩ ciauma rũru-inĩ. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ wagĩrĩire, Ngai witũ wĩ mũnene, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twenyihĩria rĩĩtwa rĩaku Baba. Wĩ Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũthamaki wa thamaki, ndũrĩrĩ ciothe cingĩrogũkumia, ndũrĩrĩ ciothe cingĩrokũinamĩrĩra mũthenya ũyũ wa kiumia gĩtheru Mwathani, kũrĩa tũkĩte gũthathaia rĩĩtwa rĩaku, tũkĩmenya wĩ Ngai, wĩ mũtheru. Ririkana ndungata yaku Mwathani, tũro mũrathimĩte, tũro mũhithĩte, tũro mwambararĩtie, thũ ciake igĩkamuma thutha Mwathani. Ngai ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja, cingĩkamuohia kũrĩa ngurumo-inĩ, ũkamũhitha kũrĩa igũrũ Mwathani, mangĩkamumia na igũrũ, ũkamũhitha kũrĩa ngurumo-inĩ. Nĩ ndungata ya wĩra waku, nĩ arutĩte wĩra mũnene wa gũtũruta ũkombo-inĩ, tũratũra twohetwo mĩgwate. No Ngai witũ Baba, Ngai witũ nĩ atũrutĩte ũkombo-inĩ kĩkwerera thakame yaku ya gatũrũme. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩĩa, tũgagũkumia, ona tũgakwambararia. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene. Nĩ akoragwo na rũthanju rũrĩa Mwathani mũrĩithi agakena, tĩ nĩ agatirĩrĩra ng'ondu Baba kiugo-inĩ gĩaku. Hĩndĩ ĩrĩa agakũne rũthanju ũtwĩrĩithĩrie Mwathani, nĩguo agakena Mwathani. Ũguo Mwathani twĩhaha tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku, twakwambararia na twakwĩnyihĩria. Wĩ Jesũ mũrĩithi mwega, wĩ Ngai wa Isiraeli, we nĩwe ũrarutire Isiraeli Misiri, o ta ũrĩa ũratũrutire kuo Mwathani. Tũratũũraga ũkombo-inĩ wa ndini, no Mwathani ũratũrehe kĩgongona kĩa ma na ũthingu. Tũratũũra Mwathani, Ngai witũ twĩna ihoru, tũratũũraga nduma-inĩ, o tũkĩĩra tũrorete gwaku Mwathani. Tũrakora Mwathani tũrorete nduma-inĩ Mwathani, tũrũmĩrĩirie anabii a mathara, tũrũmĩrĩirie ahunjia gũtũte Mwathani. No rĩu nĩ ũtũrehete harĩa hega Mwathani, kũgerera thakame yaku ya gatũrũme. Waugire ndũrĩ hĩndĩ ũgatiganĩria waku wothe, ũkwĩhokete rũgendo-inĩ. Nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani, kũgerera ndungata yaku Mwathani, kũgerera kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ririkana ndungata ciaku cia athĩnjĩri Mwathani, arĩa othe makorwo me rungu rwa ndungata yaku Mwathani, arĩa othe mamũiguaga Mwathani, arĩa othe mamenyaga nĩ ndungata yaku Baba. Tũro marathimĩte, tũro mahithĩte thakame-inĩ ya Jesũ. Tũtongoretio nĩ Pastor Ruci Mwathani, na arĩa pastor arĩa twĩ nao gũkũ othe Mwathani, twamahoera Mwathani, tũro mahithĩte, mahithe thakame-inĩ ya gatũrũme,
ndukanareke magaikara mwathani magathikagĩrĩria mĩario ĩrario na kũhunja mwathani, reke magũthikagĩrĩria we mwenyewe. Gĩtũmi Ngai witũ wa matu-inĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria rĩa mathiaga makĩaragia igũrũ rĩa kĩgongona, nĩ ihinda rĩa gũgũthikĩrĩria we mwathani. Matigũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ, megũthikĩrĩria mĩgambo yaku we mwathani, tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai ũtwendete na wendo wa mwanya. Rĩu rũciinĩ rũrũ rwega kũrĩ Ngai tũbaba ciana ciaku mwathani, na me mathibitarĩ makomete, tuĩka wa kũmaririkana mwathani, mahonie na ũhonio waku baba. Angĩ me mĩciĩ-inĩ marwarĩire mĩciĩ-inĩ, othe maririkane mwathani, tuĩka wa kũmahonia na ũhonio waku, na nĩgetha maume kũu moke makũgoce, moke makwambararie na moke magũtĩe. Wĩ Ngai mũnene, kũrĩ angĩ mekorokoro nĩcio hospital cia kĩhoto, tuĩka wa kũmaririkana mwathani. Oi Ngai witũ, angĩ mahakanĩrĩirwo magĩtwarwo magĩkora mekorokoro-inĩ, mohore mwathani. Ona arĩa mehĩtie mwathani na makinya kũu nĩ makũhereire, tuĩka wa kũmohora mwathani, mainũke mĩciĩ-inĩ yao magagũtungatĩre me mĩciĩ-inĩ. Nĩwe Ngai ũcio tũratĩĩa, Ngai ũcio tũrenyihĩria, Ngai ũcio tũratĩĩa. Twahoera arĩa othe mwathani mena mathĩna, ngĩ matirĩ nginya gĩa kũrĩa na kũnyua, mokĩrire matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tuĩka wa kũmaririkana mwathani. Angĩ mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ arĩa morĩtwo nĩ hinya, Ngai witũ mĩciĩ ĩrĩa haraganĩtio nĩ mũcukani, tuĩka wa kũmĩcokanĩrĩria. Tũmi wĩra wa Saitani nĩ gũthũkia, wĩra wa Saitani nĩ kũhangaica andũ aku, wĩra wa Saitani nĩ kũharagania. Aingĩraga mũciĩ mwathani, akaharagania mũthuri na mũtumia na ciana. Twakũhoya rũciinĩ rũrũ rwega, tuĩka wa kũmaririkana mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tuinamĩtie mothiũ ma ngoro na mwĩrĩ, tũgĩgũkaĩra mwathani, tũgĩgũtĩĩa twĩ mbere ya kĩgongona. Twahoera kĩgongona gĩkĩ mwathani, ũkĩhithe thakame ya Jesu. Ngai witũ, tungata ũrĩa wothe ũgũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, ũhithe thakame-inĩ ya Jesu. Tungata ũrĩa ũthiaga na mbere kĩgongona gĩkĩ nĩ waku mwathani, hitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Gatũrũme. Ũtungata wothe mwathani, ũhithe thakame-inĩ ya Jesu. Andũ aku magĩũka mwathani, tuĩka wa kũmaririkana mwathani, o kũrĩa mũndũ araima mwathani. Ngai witũ baba, marehe nyũmba-inĩ yaku, maũre mĩrigo yothe mĩritũ, maũre mwathani, arĩa mokaga matitikĩte mwathani, maũre mwathani, arĩa mokaga mena matarania, arĩa mokaga mwathani Ngai witũ angĩgũtuĩria. Ngai witũ wĩ Ngai, we nĩwe ũthuthuragia, thuthuria thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai witũ wĩ Ngai, tũtarĩ nawe nĩ tũkũhotwo. We nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, tũtirĩ na ũngĩ baba. Twakũne ciana iria twĩciarĩire mwathani ũmarathime, no mahithe thakame-inĩ ya Jesu. Generation ĩrĩa ĩkuo nĩwe tengeretio nĩ mũcukani, twakũhoya hitha ciana citũ, mahithe thakame-inĩ yaku ya Gatũrũme, mahithe mwathani, mahithe Ngai, mahinda-inĩ ma ciana ihingĩte macukuru, marĩithie mwathani, kũrĩa guothe marathi mwathani, ũkamahitha thakame-inĩ ya Gatũrũme. Tũmi wĩra wa Saitani nĩ kũharagania, wĩra wa Saitani nĩ kwananga, wĩra wa Saitani Ngai witũ nĩ kwagithia aciari gĩkeno. Ngai witũ wa matu-inĩ ikuũ iria ikuo mwathani, ũrathiĩ ũkaigua mwanani atĩ ciana nĩ iguire rũĩ. Baba, Saitani ndarakoma, na ithuĩ tũhotithie kwarahũka, na nĩgetha tũmũhĩte mwathani. Ngai witũ wĩ Ngai mũnene, twateithia rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoera nyũmba yaku mwathani, twahoera arĩa marutaga wĩra gũkũ mwathani, tuĩka wa kũmaririkana. Nĩ kwĩrutĩra kũnene mwathani, gũkorwo me nyũmba-inĩ yaku mwathani, makĩruta wĩra wa nyũmba yaku baba, tũũro maririkanĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũmi we nĩwe Ngai witũ ũrarĩ na Nuhu, ũkĩmwĩra ingĩria andũ thabina mwathani, makĩingĩra thabina-inĩ othe baba, na arĩa maregire ũkĩmanina na maĩ. Twĩ thabina-inĩ yaku mwathani, twahoya Ngai tũkũhotanĩrwo nĩwe, gwĩtĩkĩrĩka harĩwe, gũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro harĩwe, ona gũikarĩrĩra ciĩranĩro ciaku tondũ nĩ theru. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani, kĩrĩa kĩna ũtugi na tha ciaku. Ngai witũ baba, tũiguĩre tha, twanazunguka, twanathiũrũrũka, twanathiũrũrũkio nĩ anabii, twanathiũrũrũkio nĩ arutani, twanathiũrũrũka twĩrĩte tũrĩ ũthamaki-inĩ waku, tũgakora twĩ nduma-inĩ mwathani. No kuma Ngai tũingĩre nyũmba ĩno yaku baba, nĩ tũkuonete mwathani, nĩ tũkuonete ũgĩtũrathima, tũkuonete ũgĩtũrĩithia, nĩ tuonete ũgĩtũnyitĩra ciana citũ mwathani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, tũrogocetwo baba, tũrogocetwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, ndũrĩrĩ ciothe cingĩro gũkumia, ndũrĩrĩ ciothe cingĩro kũinamĩrĩra, ndũrĩrĩ ciothe cingĩro kũnenehia.
tũrakwambararia tondũ wĩ mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai tũratĩa, wĩ Ngai twĩnyihĩirie twĩ mathabahu-inĩ maku Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, kĩgongona kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makuhĩrĩria Ngai mamũng'etheire, twĩ haha kĩgongona-inĩ Mwathani. Ngai witũ wĩ Ngai, twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, gũikarĩra ciĩranĩro ciaku tondũ nĩ na ameni, nĩwe Ngai ũcio tũratĩa. Tũkĩambĩrĩria kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ, twahoera ndungata yaku Mwathani. Ngai witũ tũhingũre matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nĩgetha tũigue ciugo ciaku Mwathani, iria ũkũrekereria kwĩ ndungata yaku Bishop Mwathani. Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai witũ twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ yaku, na weka ta ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku, tũrateithia rĩtwa rĩaku, twakwambararia na twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhana gũcokia ngatho. Amen. Twakugoca, twagũtĩa na twakwambararia Ngai ũyũ mwega, Ngai ũyũ mũthingu, Ngai ũtahana andũ. Nĩ tũhotetwo nĩ wega waku Ngai, atĩ tũgwĩtaga ũgatwĩtĩka. Twamatha tũtoinũka moko matheri Ngai, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani. O mbere tũgatĩa thakame ya Jesu Kristo, Yohana ĩratũciarire tũratuĩka ciana ciaku Ngai, tũrarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ tũratuĩka rũrĩrĩ rwaku Ngai, rwĩtanĩtio na Ngai mũnene Ngai. Amũkĩra ũgoci Jesu kĩgongona kĩrĩ riri, kuona nĩ kũragĩte ona ũmwe kũu igũrũ ona gũkũ thĩ, ũngĩrarutire muoyo wake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ, ũraigire nĩ wa kũharũrũka gũkũ thĩ, ũtũcarie na nĩ ũtuonete Jesu mwega. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Jesu mwega, gũtirĩ wendo ta ũcio na wa mũciari gũtuĩka mwana wake. Jesu twagũtĩa twakwambararia, ndũnaigua thithi kũrika kĩrĩa tũratokoranaga waganu-inĩ witũ, ũratũthambirie, ũratũha nguraro, ũratũhumba nguo ya ũhonokio. Amũkĩra ũgoci Jesu mwega, rĩu kũgerera rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũkahoya Baba tũkamũhoya na agatũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. What a privilege, O King of all the glory. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani. No twage ciugo cia gũkwambararia nacio Jehova Ngai, no kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tũkenete Ngai. Twakiuga ũthamaki waku ũroneneha, twakiuga ũthamaki waku Ithe witũ tũratũra tene tene Ngai, kuona ndũrĩ kĩhumo kana kĩrĩkĩrĩro, we nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo, nĩwe ũratũra Jehova. Amũkĩra ũgoci Alpha na Omega Mwathani, twagũtĩa twakwambararia, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũthingu. Kiugo kĩrakiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wonete wega nĩ agĩcokie ngatho. Nĩ tuonete wega waku mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, o mbere Ithe witũ korwo twĩna mĩhũmũ ya muoyo Mwathani, gũtirarĩ nginya tuone mweri thate wa mweri ũkĩgongona gĩtheru. Nĩ tha ciaku no tugi waku Ngai, ũgoci nĩ waku Ngai, rĩtwa rĩaku twarĩtĩa na twarĩambararia, rĩtwa rĩaku twarĩna kĩgongona gĩtheru. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani. Ithe itũ ratwĩra atĩrĩrĩ, atũtũtũria muoyo nginya tũiganie Ngai. Amũkĩra ũgoci kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi, nĩ wega kĩgongona gĩtheru. Rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, nĩ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ ĩraheo matigĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ, no na ithuĩ kĩgongona gĩtheru ndũrekete yone handũ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Amũkĩra ũgoci Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ waruri ibako cirarĩ njaga tũhonage mĩrimũ itũ yothe. Ithuĩ tũtikwĩna rwĩmbo rũrainwo nĩ thĩ Mwathani, atĩrĩ kũrĩ mĩrimũ ĩtahonagwo. Thaburi wa 3:3 koiga atĩrĩrĩ, atĩ ngoro yakwa goca Jehova Ngai, gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa, kuona nĩwe ũkũhagĩra wĩhia waku wothe, ona kahonia mĩrimũ yothe Mwathani. Ngai kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtirwarĩte Jehova, ona ithuĩ tũmararĩ arwaru kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtuĩka wa kũmahonia Mwathani. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani, thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi. Ndagũteithia tũtakwambararia Mwathani. Thaburi wa 45 koiga atĩrĩ Mwathani, atĩ Ithe witũ kuma tũrĩ guoko gwaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩũmbe gĩothe kĩmbũ gakĩhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova, mahinda marĩa mathĩtwo magĩ kĩgongona gĩtheru. Ithe witũ nĩguo wĩkĩte ũmwe witũ Mwathani, tũtirarire kana tũgatindĩra Jehova Ngai, nĩ ũtũhũnĩtie kĩgongona gĩtheru. Ngumo na rũgoci nĩ ciaku Ngai, ũtũheaga mũgate wa o mũthenya Mwathani, ũtũheaga maĩ ma o mũthenya kĩgongona gĩtheru. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani, nĩwe ũtũhete nguo cia magarũrĩra. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani, umetenda mengine ya ajabu Mfalme. Pokea sifa Jehova, King of all the glory, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wĩkĩte ciana citũ wega, nĩ wĩkĩte athuri aitũ wega kĩgongona gĩtheru, nĩ ũtũrathimĩirie atumia aitũ Mũthamaki. O Jehova, amũkĩra
ugoci amukira ngatho mwathani ithe twagũtĩa twakwambĩrĩria awa mũthamaki nĩ wega Ngai nĩ wega kĩgongona gĩtheru nĩ gwĩtĩka tũtuĩke ciana ciaku mũthamaki wa thamaki amũkĩra ugoci amũkĩra ngatho mwathani kiugo kĩrĩ Ngai tũtũrĩ ehia mwathani nĩ tũĩ kũhe ciana citũ indo njega kĩgongona gĩtheru matutagia mũgatukamanengera mũgateithe witũ tũtitamanengera higa kĩgongona gĩtheru matwĩcia kĩũngũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtitamanengera nyamũ ya thĩ kĩgongona gĩtheru we Ngai kĩgongona gĩtheru ũgĩkĩrĩria ta kĩgongona gĩtheru gũtũheke ithe tũtwakũhoya mũthamaki mwega amũkĩra ugoci amũkĩra ngatho na makĩria wa mũthamaki ũgatũhe roho waku mũtheru Roigia ndo tutiga ciana cia Goriahi nĩ gũtũtigĩra mũteithia nĩ roho mũtheru wa Ngai na hĩndĩ ya gũkaigũrũ tũkĩgongona kĩa matu-inĩ no gatũhotithagia kũhoya mwathani no gatuĩka wa gũtũmagĩria kĩgongona gĩtheru no gatuĩka ningĩ gũtũkĩra hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ amũkĩra ngatho nĩ roho waku mũtheru ũcio no ũratũhotithia ithe witũ baba gũtũhoria ithe witũ bara ona magerio mwathani Jesu twagũtĩa twakwambararia roigia tũtiga ciana cia Goriahi mwathani twĩna mũteithia na nĩ roho mũtheru wa Ngai ngagũtĩa na ngakwambararia Jesu mwega ũratũhoire kũrĩ ithe witũ ramwĩra atĩrĩrĩ ndakae gũtũruta thĩĩna no atũikaragie tũcirĩ aike mwathani twĩna mũteithia Ngai amũkĩra ugoci kĩgongona gĩtheru atwatwagĩra mahi-inĩ mwathani tũtirĩ aika mwathani ndũrekaga matũhobanĩrie mwathani twagera mwaki-inĩ tũtikoragwo tũrĩ aike mwathani ta Shadraka Meshaki na Abedinego mwathani warĩ hamwe naho mwathani na ithuĩ kĩgongona kĩa mũthĩ mwathani tũtirĩ ithe witũ na mwaki ũroneka physical mwathani no twĩna mbara haha na hara kĩgongona gĩtheru but we are not alone oh dear Lord twĩna we kĩgongona gĩtheru ũgatũheaga ũhotani mwathani ũgatũrũĩra kĩgongona gĩtheru ona gwatumia tũnua twa thũ citũ Ngai nĩ ndagũtĩa ithe tũrakwambararia Ngai mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ ndagũtĩa ndakwambararia Ngai nĩ wega nĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ service ya ũkũri mwathani Ngai kĩgongona gĩtheru kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ tũkĩana kũrwo ithuĩ tũkuta mĩrigo mĩritũ mwathani na nĩ gũtũhurũkia kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhurũko witũ wĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ thengio nĩ twaurĩte mĩrigo ĩtiganĩte Ngai amũkĩra ugoci Jehova o ũmwe witũ no oige atĩrĩrĩ nĩ ũtwaurĩte mĩrigo ĩtiganĩte Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩu na mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ tũkĩte twaũrwo nĩwe Jehova nĩ tũkĩte twohorwo nĩwe kĩgongona gĩtheru amũkĩra ugoci amũkĩra ngatho mwathani tũtikuma guo twoka kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ũratũmanire gatigiri kohorwo mwathani tondũ nĩrabatarĩtio nĩko Ngai wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũmanĩte Ngai athuri mohorwo ithe witũ nĩ ũtũmanĩte atumia mohorwo Jehova nĩ ũtũmanĩte anake mohorwo Jehova nĩ ũtũmanĩte airĩtu mohorwo kĩgongona gĩtheru nĩ ũtũmanĩte ciana ciohorwo kĩgongona gĩtheru tondũ nĩũbatarĩtio nĩ ithuĩ Ngai wa matu-inĩ ĩratũka tũgũkũhota gũkua Jehova Ngai tũkũingĩrie matũũra mothe mũthamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ũkĩhorara marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani tũririkanĩre ona ciana citũ harĩa marĩ mwathani tũmakio gĩaku kĩgongona gĩtheru ona matuĩke ithe witũ akũhoro ithe witũ ona ithe witũ moke tũkũgoce hamwe nao Ngai tũririkanĩre athu kĩgongona kĩa matu-inĩ ona tuĩka ithe witũ wa kũmohora Jehova Ngai moke tũkũgoce hamwe kĩgongona gĩtheru ohora atumia ithe witũ ohora anake kĩgongona kĩa matu-inĩ ũi kĩgongona gĩtheru ndarikana anake a bũrũri wa Kenya mwathani ona airĩtu a bũrũri wa Kenya kĩgongona gĩtheru ũhũi-inĩ matitikithĩtie mĩrigo nĩ mũcukani baba mwega ithe witũ kũgerera ndawa-inĩ cia kũrebia mũthamaki ũyũ na njohi awa mũthamaki Ngai mũtũũra muoyo Jesu kĩgongona gĩtheru ũraigia ndũnoka nĩ ũndũ warĩ hega mũthamaki ona arĩa arwaru nĩ mabataraga ndagĩtarĩ kĩgongona gĩtheru Jesu ndakũhoya nĩ ũndũ wa anake acio Ngai wa matu-inĩ ngĩcaya nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao mwathani matuĩkĩte tũgege kĩgongona gĩtheru Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rũka Jesu mwega tuĩke wa kũmaririkana mũndũ wa mũndũ mwathani ũraigire atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩa marĩ a ũthamaki nĩ matirĩ maroka mwathani na no ũkũmarehe mwathani nĩ anake acio mwathani nĩ airĩtu acio kĩgongona gĩtheru no marĩ kũgoca mwathani we nĩ ũronete Paũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha mwathani no ũkamenya atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ ũcio nawe ningĩ ũrĩhonokia Jehova ahande kanitha
kanitha waku Jehova thĩ yothe Ngai, ona anake acio mũthamaki maitho-inĩ cia kũrebia Ngai, ona aciirĩtu ithe witũ memagani matete kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona athuri acio natumia kĩgongona gĩtheru, mbeũ yaku ithe witũ ndĩkũra Ngai, no ũkũmarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, moke magũtungatĩre kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtĩa ndakwambĩrĩria aba mũthamaki, ũkĩmeka wega na ũkĩmarathima kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai. Nĩ ndagũtĩa ndakwambĩrĩria Ngai, wĩ mwega Ngai, oiga tũngĩgakũya na igũrũ Jehova, nĩ ũkegucĩria ndũrĩ na kũrwe Ngai, nĩwe twa na igũrũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, nawe Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgucĩrie athuri na kũrĩwe, wĩgucĩrie atumia na kũrĩwe, wĩgucĩrie anake na kũrĩwe na airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Paulo araugire atĩrĩrĩ, atĩ ndathire kũrĩo na ciugo cia wara, O King of all the glory, no na ũndũ wa roho waku mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũkũ tũtiringaga ciama fake rĩrĩa tũtuĩkaga kũmeta Mwathani, roho waku mũtheru kĩgongona gĩtheru nĩwe ũkũmeta Mwathani, nĩwe ũkũmeta kũrĩa marĩ ithe witũ, atuĩke wa kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ ndakũgoca ndagũtĩa Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ moragia atĩrĩrĩ, kaĩ ũhonokio ũgagĩkinya rĩ? Atĩ kuma hĩndĩ ya maithe na maithe-rĩ, twĩragwo Jesũ no aracoka. No kĩoya thĩinĩ kiugaga atĩrĩrĩ, ndũkenagĩre gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia Mwathani, nĩ ũramenya nĩ kũrĩ athamaki matarĩ maroka, na ithe witũ no megũka kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩa ithe tũtakwambararia thĩinĩ wa Kristo Jesũ, ũhonokanio nĩ wĩra waku mũthamaki. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho, ona ithuĩ ithe witũ nĩ gũtuona watuonire, nĩ tha ciaku ithe cia baba mwega ciatũkinyĩrĩire, ona kĩgongona gĩtheru, no ũkũmakinyĩra mũndũ rita rĩake aba mũthamaki, no ũkũmarehe thĩinĩ wa rũri rwaku ithe witũ, marĩage na manyuage hatarĩ na ũhoro wa thogora. Jesũ ndagũtĩa ndakwambararia, gũtirĩ wendo ta ũcio waku Ngai, ndagũtĩa ndakwambararia Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũthingu, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndakũgoca na ndakwambararia Ngai, nĩ tũkuonete Ngai, mweri wathira nĩ warĩ na mĩambato na mĩikũrũko Jehova, ithe witũ nĩ ũratũhotanĩire, tũkĩingĩra mweri wa December-rĩ, tũtigũgũtiga na thutha Mwathani, we nĩwe wiki ũtũrĩte December Mwathani, kuona wonaga mũico gwete kĩambĩrĩria Jehova, tũgagĩkũhoya tũgĩthiĩ ona December Mwathani, reke wega waku ithe witũ tũigane, riumagarĩro ithe witũ na ihũndũkĩro, gũkĩraga ithe witũ na gũikara thĩ kĩgongona gĩtheru, maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova nĩwe twehokera. Musa arakũhoirie atĩrĩrĩ, gũkorwo gwaku ithuĩ tũhane hamwe nao Mwathani, na ithuĩ aba mũthamaki-rĩ, tũhana hamwe na ithuĩ mũkĩgongona gĩtheru, to December ike Mwathani, no nĩ matukũ-inĩ maitũ mothe mũthamaki, tũtarĩ na ithuĩ tũtingĩhota kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũtĩa itũ ndĩrakwambararia Ngai, nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ wahandire gĩtagwo theophilustv Mwathani, nĩ gĩthima kĩa maaĩ Mwathani, o ta ũrĩa thwari gĩa na gĩthima cia maaĩ Mwathani, ithe witũ nĩ ũtũhete gĩthima gĩa kũnyuagwo kũndũ gũkũ Jehova, tumaga kũndũ gũtiganĩte Mwathani, tũgoka gũkũ ithe witũ ũgatuĩka wa gũtũnyotora Mwathani, wĩ Jehova kĩgongona gĩtheru. Jesũ aroigirie atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũrutwo arĩakĩra mũrutani, ona gũtirĩ hĩndĩ ngombo ĩrĩakĩra mwathi wayo, atĩ angĩkorwo makũrĩa hũthagĩra hinya wa Beelzebuli-rĩ, ithuĩ tũkwata kĩgongona gĩtheru. Ngai mwega, Ngai mũthingu, mbara cia Bishop John Githiri nĩwe ũkũrũa, na nĩwe ũtuĩka ningĩ wa kũmũhotanĩra thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi. Ngai ndagũtĩa ndakwambararia, mbara cia ũmwe witũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ithe witũ ũrĩrũa na ũkahotana, mageria maitũ tũcamanagĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkorwo tũhete ũhotani kĩgongona gĩtheru, ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai. Nĩ ndakĩrathimithia kĩgongona gĩkĩ hĩ-inĩ ciaku Ngai, ndarathimithia mũtungatĩri Ngai wa matu-inĩ Pastor Ruci-Ini, ona gĩtuĩka wa kũmwĩka wega na kũmũrathima, ũramũcagũria gatagatĩ kaingĩ mũthamaki mũtũra muho, gĩgatuĩke mũro waku wa wĩra Jehova. Nĩ hothete harĩwe mũthamaki mwega, kĩmũhũthĩra ithe witũ ũrĩa ũkwendaga wa mũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahoya akũhoete Jehova, ona meriria ma ngoro yake Jehova gĩtaũkĩmoĩ Mwathani, gwamana mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩgetha gũtikanae kũũrio atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai wake akĩrĩ
gũkũ Mwathani ndakũgoca ndagũtĩa ndakwambararia no mariuga gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩa Jehova kĩmwĩkĩirie Mwathani na meririe Ngai wake Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndarathimithia pastor Wainaina na heinĩ ciaku Ngai o hamwe na mapasta marĩa mangĩ thĩinĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ no ũrameka wega Ngai tuĩka wa kũmahotanĩra maũndũ-inĩ mao marĩ mothe Ngai mabataro mao ithe witũ na gĩtao kĩmoĩ Mwathani ona mariria ma ngoca ithe witũ nanga marĩ kĩriga mbere yaku tuĩka wa kũmahingĩria mũndũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ndarehe athuri othe kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩkũrathima nĩ ũndũ wao Jehova nĩo mahonoketie no kamatua ku Ngai mwega matikũrĩaga na mĩromo Mũthamaki ithe witũ nĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao Mwathani gĩthiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai thiĩ na mbere na kũmaramia ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ĩka atumia kĩgongona gĩkĩ wega Mwathani ũtũĩ na maitũ kĩgongona gĩtheru mabataro maitũ mothe ona marĩ maitũ kĩgongona gĩtheru agĩtũitha tũkĩmoĩ kĩgongona gĩtheru te mbere ya kila moja wetu Jehova na ukatutendee kũringana na mapenzi yako Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndakwambararia nĩ wega nĩ ũndũ wa wanarika kĩgongona gĩkĩ ũromarathima ũromeka wega gwata tũhĩ na tũirĩtu Jehova Ngai ona ciana cia ngenge Mwathani nĩwe twĩhokete Mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokeire ũtũrĩtũ kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũratũra gũtũrathima maita igana rĩmwe gũkũ mũhuro wa riũa Jehova ũcoke ũtũrũmĩrĩrie muoyo wa tene na tene Mwathani Ngai kĩgongona gĩtheru kiugo kiugaga atĩrĩrĩ mahinda marĩa Musa ambatire kĩrĩma-inĩ Mwathani na nĩgetha akagĩre maathani-rĩ Harũni na Isiraeli makĩona ta ikarire magĩtuĩka ningĩ a kũmba ngai ya mũhianano Ngai kĩgongona gĩtheru nĩ hakinyaga handũ ahonoki Mwathani makona Kristo aikarire Mwathani magacoka na thutha Mwathani ũguo tiguo gũkũhana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani tũgũthiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria Jesu kĩgongona gĩtheru nĩgetha ũkĩorĩkie rwambĩrĩrie thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩ ndagũtĩa ndakwambararia Ngai ũgoci wothe nĩ waku Ngai nĩwe twehokera maũndũ mothe kĩgongona gĩtheru na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Amen, amen, amen. Kei tue moko maitũ na igũrũ Ngai twatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai twambararia rĩĩtwa rĩaku twarĩnenehia mũno arĩ njĩra ĩmwe ya kuoya moko maitũ na igũrũ o gũkuonia nĩ tũkwendete na nĩ tũtĩĩte rĩĩtwa rĩaku wothe woete guoko gwake na igũrũ kĩgongona kĩa ma mũririkane rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kwĩna maũndũ matiganĩte o mũndũ na rita rĩake ũndũ wothe mũndũ arũgamĩtie ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki ũroigua no hingie mũthĩnjĩri mwega ũrweka maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani ũtũũre ũgocagwo na ũtũũre ũkumagio na ũtũũre wambararagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mũnene rekei tuoe moko maitũ na igũrũ Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ Ngai amũrathime mũno amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ wega nĩ kĩroko kĩngĩ kĩerũ twarokerio nĩ Ngai rũciinĩ rwega atũiguĩrĩire tha na tigwĩka wega tondũ andũ arĩa mekaga wega mangĩtio tũtingĩonekana tondũ tũtiũĩ gwĩka wega na gwĩka wega nĩ Ngai ũtũhotithagia gwĩka wega nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha na kuoguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku we gũkorwo ũkĩrĩte rũciinĩ tene tũtwarane twĩkarĩko kamwe ũkĩhana atĩa ndungata ya Ngai kuma merĩgana ngwĩhoka wĩna thayũ wa Ngai ngwĩhoka wiki ĩyo nĩ ũkinyũkĩtie ikinya rĩngĩ rĩa na mbere ona ni na arĩa twĩnayo twĩ thayũ Ngai nĩ atũkinyũkithĩtie ikinya rĩngĩ rĩa mbere na hĩndĩ ĩrĩa tũraiga gũkinyũkithio ikinya rĩa mbere
nĩ gũkora marĩa marakũremete ira nĩ ũramahota, nĩ tondũ nĩ ũranjia kwĩgithia gwĩka wendi wa Ngai. Ũrĩa ũrakũremaga ira angĩkorwo ndũrahotaga kuoya moko na igũrũ, angĩkorwo ndũrahotaga kũhoya ciugo ithatũ irũmanĩrĩire, Ngai nĩ agũkinyũkithĩtie ikinya rĩa na mbere. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akĩrekereria roho wa wohori wa gũkũũra na kuohora ciana ciake, ũkorwo ũrĩ ũmwe ũgũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoti ũyũ, ũkorwo ũrĩ ũmwe ũgũkinyĩrĩrwo nĩ hinya ũyũ, ũkorwo ũrĩ ũmwe ũgũkinyĩrĩrwo nĩ wega ũyũ, nĩ tondũ nĩ wega mũingĩ Ngai aheaga andũ ake na makinyagĩrĩria. Ndatĩagĩra andũ maũthĩ na ndaroraga ithithi, ndaroraga ũrĩa ũĩ gwĩka kana kuga, ndaroraga. Ngai acahaga tu o kũrĩa endaga, nĩguo eraga Musa, na akarathima o kũrĩa endaga. Na kuoguo igũrũ rĩa mothe nĩ gũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai. Gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo kana marahanĩka, no nĩ atĩ twathirwo nĩ Ngai twanagĩrĩre ũhoro wake wa ma, twathirwo twanagĩrĩre kiugo gĩake. Aingĩ matigane na njĩra iria citagĩrĩire, macokerere Ngai wao ũrĩa wamombire na akĩmeta na rĩtwa. Na kuoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngakena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri na ngwatanĩro yaku. Tũtwarane twĩ karĩko kamwe. Ngakũgeithia, ngageithia ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, o harĩa arĩ nĩ ndakũgeithia. Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, wĩna wĩra mũritũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya inene nĩ Ngai etĩkĩre igũrũ rĩake rĩgũcerere. Ihoya inene nĩ wĩra ũrĩa akũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ wa kuohorithia ciana ciake, rĩtĩkĩrĩke na rĩkinyanĩre, na Ngai akũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ahithe nginya indo ciaku na bamĩrĩ yaku yothe, nĩ tondũ wa wega mũingĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe hĩndĩ no ndĩraria ũhoro wa kũhithwo, nĩ tondũ kũngĩaga kũhithwo kana ndungata cia Ngai ingĩaga kũhithwo, tũkaga tũkaugĩrĩria roho wogo na roho woragũri ũrĩa ũtũraga ũgĩtagĩra andũ hinya ũtukũ na mũthenya. Twaugĩrĩria andũ magakũrwo kuma ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũkariganĩrwo nĩ kũhoera na gũthaithanĩra ndungata iria ciahũthĩka nĩ wĩra ũcio. Maroho mau mothe handũ ha mathiĩ kusimu, macokaga magacoka angoro wĩ ndungata ya Ngai, magacoka itũra, ũkamonaga ũramakũmire na nĩ moka itũra, ũkamonaga ũramakũmire nĩ macokerera ciana ciaku, ũkamonaga ũramakũmire nĩ macokerera mũciĩ waku. Nĩkĩo twaragia ũhoro wa kũhithwo mũno, na we wĩ hau tondũ nĩ twarĩkanĩire karĩko, tũkĩrĩkanĩra na athuri akũrũ, tũkĩrĩkanĩra na atumia akũrũ, na nĩ ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa Mwathani. Inyuĩ mũkĩraga tene nĩgetha mũigue ũhoro wa Ngai. Twarĩkanĩire nĩ tũrĩhoyagĩra ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, tũkĩrĩkanĩra nĩ tũrĩmũgwetaga ndagĩka nyinyi kanitha-inĩ ũyũ wa ihinda rĩa rũcinĩ. Ngacokia ngatho tondũ nĩ ndĩraigua na thĩinĩ wakwa atĩ ũguo nĩ mwĩkĩte na no mũreka ũguo, nĩ tondũ no mwambararĩtie ihoya rĩa kũmũririkana, nĩgetha maroho mothe marĩa makũrwo andũ a Ngai magatiga gũcoka na thutha, magatiga gũcoka makanitha-inĩ. Ũgakora andũ angĩ nĩ mohorwo, maroho mau magacoka makegĩra na gacĩra gakarwere magacoka kanitha-inĩ. Twahitha ndungata ya Ngai Bishop John Githiri thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahitha mwĩrĩ wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahitha indo ciake na bamĩrĩ yake thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tondũ nĩ tũĩ hau nĩho hena mwĩgitio, na hau nĩho hena thayũ, na nĩho hena gĩkeno. Koguo ihoya rĩrĩ Ngai nĩ atĩaga ihoya rĩa ngwatanĩro, na nĩ wega nĩ tondũ twahoya twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai amũrathime mũno. Ngai atwaraga andũ ake ũrĩa ekwenda,
na ithuĩ tũtikoragwo na mĩbango kana mũbango wa kuga atĩ tuoka mahoya kana tuoka kanitha tũkaga tũkaina nyĩmbo 2 cia mathaithana, tũkahoya tũkaina 2 cia kĩgoco, tũgathoma ithoma rĩa mbere kana rĩa kerĩ kana tũgathiĩ ũguo. Aca, nĩ tũkaga tũtoĩ kũrĩa mbia atĩa kana kũrĩrĩkia atĩa. No tũke tũingĩrĩte twambĩrĩrie na kiugo hau hau, no tũke tũingĩrĩte na kĩgoco hau hau, no tũke twambanĩrĩirie na deliverance hau hau, kũringana na ũrĩa Ngai wa igũrũ ahotithanagia. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ngene makĩria ma mũno na ngaiguaga nginya nĩ ndĩtĩagĩra nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophiluschurch, nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩ arekagĩrĩrio arute wĩra. Na ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ndagĩa na kanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nyambe ndĩende hanini ngathĩrĩrie kanitha wa Theophiluschurch. Tũrĩ na makanitha maingĩ ma Theophiluschurch, no ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophiluschurch Githiri, nĩyo Mother Church ĩciarĩte makanitha maingĩ ona matarĩ ma Theophilus, nĩ tondũ kĩruru kĩaguo kĩna wariĩ. Onawe wĩ hau na nĩ wagĩte mũciari, karibu sana thĩinĩ wa Theophiluschurch itũra rĩa Githiri. Nĩ ũgũka wohorwo meciria, wohorwo ngoro, wohorwo mwĩrĩ. Nĩ ũgũka ũheo kiugo, ona ũrutwo kwĩhoera kiugo, wonererio kũgũra Bibilia nĩgetha wĩthomagĩre kiugo. Nĩ ũgũka ũrutwo kũhoya. Aingĩ aitũ tũgĩũka thĩinĩ wa Theophiluschurch, nĩkĩo ndĩramĩgathĩrĩria rũcinĩ, tũtioĩ kũhoya, tũtioĩ gũthoma kiugo, tũtioĩ kwaria kiugo, tũtioĩ kũnyitanĩra na andũ, tũtioĩ maũndũ maingĩ, tũmenyeire gũkũ. Na kuoguo Theophiluschurch Githiri ĩkũ? Theophiluschurch Githiri itũra rĩa Ngomongo, Githiri, Marũrũi. Ngiuga Marũrũi Northern Bypass, ndĩraiga ũguo nĩ tondũ nĩ kũrĩ Githiri ĩngĩ ĩkoragwo Wangigĩ, kwĩ Ngomongo ĩngĩ ĩkoragwo Nairobi. Nĩkĩo ndĩrababanua ngauga nĩ Marũrũi Northern Bypass. Njĩra ĩno ũrorete na Rũirũ, ũrorete na West, uge ũigĩrwo stage ya Ngomongo, ũkore arata aitũ a bodaboda, wamoria no megũkwĩrĩra, wamera makũrehe no megũkũrehe. Wĩ stage ya Ngomongo wambata na bara ĩyo ĩ hau, ũke ũkore police post ya Githiri na primary ya Githiri. Kuma na hau ũke ũkĩte na mbere, nĩ ũgũkora booster ĩ haha hakuhĩ na kanitha, na nĩ ũgũkora kanitha wa Theophiluschurch, gate ya light blue yandĩkĩtwo Theophiluschurch. Waingĩra kũu mĩrango ĩkoragwo ĩmĩhingũre kuma Jumatatũ nginya Sunday. Mathaa mothe woka nĩ ũgũkora ndungata cia Ngai nĩ igũgũtungatĩra o ũrĩa ũrenda. Na kuoguo nĩ kanitha ũtũmĩte aingĩ mĩtũrĩre ĩcenjie. Ndĩ mũira wa ũhoro ũcio, kuoguo ngĩgathĩrĩria kanitha wa Theophiluschurch rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndaheo kanya, nĩ ndĩrakũhoya ngwĩnyihĩirie mũno wĩtĩkĩre gũka thĩinĩ wa kanitha. Kanitha-inĩ ũyũ nĩ ũkoragwo na mahoya ma o mweri, first Friday ya mweri, na wambĩrĩirie o 2017.
nginyagia mahinda ma muthenya wa umuthi na mucemanio wa ihinda riri we mweri 5 December. Nengeire na kanya reke ngathiririe tondu haha niho ndiaga na niho nyuaga. Haha niho thayo wakwa woimire na gikeno giakwa niho kioimire. Haha niho ndacenjeirio muikarire na muturire. Koguo ngigahagathiriria ndiraigua ta ndirate mahinda. Na ugiuka thiini wa Theophiluschurch umete o miena yothe uguka Ngomongo Githiri police post uke nginya kanitha-ini wa Theophiluschurch. We karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kanitha uyu utongoragio ni Archbishop John Githiri. Nionekaga tondu o hindi o yothe namba ciake cia thimu, namba cia kanitha ni ciandikagwo hau screen-ini. Ona thaa ici nĩ njũĩ no cikwandĩkwo na ciandĩkwo wa mũhũrĩra nĩoyaga thimũ agakwĩra ndĩkuo kana ndirĩ kuo. Akoragwo kuo kanitha-inĩ hĩndĩ ciothe. Koguo nĩ ndĩretĩĩa ngĩgathĩrĩria kanitha wa Theophiluschurch Githiri-ini. Nĩ kanitha ũkoragwo na athuri mendete kũgoca Ngai. Kanitha ukoragwo na athuri mendete guthathaia Ngai. Kanitha ukoragwo na atumia mendete kugoca Ngai ona guthathaia Ngai na ni mendete andu. Ni kanitha ukoragwo na aruti a wira menyihagia, aruti a wira metigirite Ngai. Kanitha ukoragwo na Sunday school ona nginya alimu a Sunday school ni metigirite Ngai. Koguo karibu sana kanitha-ini wa Theophiluschurch. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Itura ni Githiri-ini na ni kuo turi. Ni gukoragwo na TV ya murata na hindi ciothe riria Theophiluschurch Githiri-ini ina undu gukoragwo kwi live. Koguo uhoro uyu ni ugukinyagira imwe kwa imwe na njira njega. Ngakena ngigathiriria kanitha uyu ndi thiini waguo tondu ni ndigiriire na ugi wa ma, ni ndigiriire na maundu maingi itangihota gukwira we no warora ni umonaga. Ni kuri kindu wiriragiria wakiona thiini wa ndungata ino ya mundu wanja kiumite haha Theophiluschurch Githiri-ini. Ngai wa iguru akarekereria agetikira na nie ngahuthika. Koguo kiu kiega wiririirie nikio ndiragathiriria kanitha ruci-ini ruru rwega. Ngai ndamurathime na mwike maundu mega na mautugi. Lekei tuthie kiugo-ini kia Ngai thiini wa Thaburi ni 45. Zaburi Psalms 45. Zaburi 45. Nitwakinya hau ndungata cia Ngai. Ni wakinya hau murata. Thaburi 45. Ngoro yakwa ni gutheruka iratheruka uhoro mwega. Hallelujah. Ngwaria ndeto iria ngerekete ni undu wa muthamaki. Rurimi rwakwa no ta karamu ka mwandiki uria mugi. Hallelujah. Maundu maria ngwaria ni magereke wega. Uhoro uria ngwaria ni ta karamu kega ka mwandiki kandikaga wega. Maandiko ni matwiraga wega
theine wa ibuku ria Akorinitho ati uhoro ria kana karamu karia kandikite theine wa ngoro citu ti karamu ka rangi, ni karamu ka Roho Mutheru. Maundu maya maronekana ni gukorwo ndi theine wa kigongona gia theophiluschurch. Ngai ni arekaga uhoro wa uthamaki wake tondu niwe muthamaki, akaurekereria wario na njira nene, wario na njira ngereke wega, wario akawikira rurimi-ini rwaku na rwakwa, rurimi rukaragia ciugo njega ta karamu kena mwandiko mwega, ukaria utekuhitithania tondu ni Ngai wendeire kuhe andu ake uthamaki, ni Ngai wendeire kuhotanira andu ake. Ruci-ini ruru rwetha ngagoca Ngai tondu hindi ria uhoro wake wagerekwo kuma iguru, atumaga nginya maitho matu maniuru maundu mothe maigue ogumwathikira tondu nawe niwe hotha na werekereria nyumba-ini yake. Nikio itangitigithiria ruci-ini ruru kugathiriria kanitha wa Theophiluschurch tondu ni wikite maundu manene. Andu aria tutari na ugi, tutari na umenyi, tutari na utauku ni tugite naguo. Ngai arekagiriria ugi, arekereria ugi tondu we niwe mwene ugi, niwe mwene hinya, niwe mwene utauku na maundu mothe. Akarekereria uguurio, wagia na ugi, ugi ucio ugakumiriria uguurio-ini, uguurio ucio ugakumiriria umenyi-ini, na mundu umenyete undu ndahingagwo, mundu umenyete undu ndoragirwo ni njira, mundu umenyete undu ndatumwamanagirwo ni nduma, tondu umenyi uria agite naguo ni umuhotithagia guthi gwetha utheri na kuria uri, guthi gwetha uhoti na kuria uri, guthi uthinjiri-ini uria wama. Na kuoguo ngagoca Ngai ni tondu wa kiugo giake na nyumba yake. Maandiko makaiga atiriri muraini wa keri, weri uri nyoko muno gukira ciana cia kirindi, miromo yaku ni meitiririe uma andu, tondu ucio Ngai ni agikurathimite tene na tene. Haleluya. Uri nyoko gukira irindi cia thi, tondu ucio Ngai agatuma ugie na uma andu. Ucio riu no itaha rimwe ria umenyi gukorwo wi muma andu, tondu aingi aitu tutiari ega ona tugiuka, tutiamenyaga gukorwo turi oima andu. Umuthi uyu ni twigiriire na itharaita riri ria uma andu, tugagikorwo tugitaranirio na aria marathimitwo tene na tene. Undu uyu uroka ni tondu wa kiugo kiria kirekagiririo thiini wa kanitha wa Ngai. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri, wiohe ruhiu rwaku njohero, we njamba ino, ikira riri waku ona ukaru. Haleluya. Wiohe ruhiu njohero, ngwihotora mwihotoro wa uhoti, nigetha ndikae kuninwo ni thu ciakwa. Ngai ekiraga maguru makwa ihenya, ngateng'era ta thwariga ya mugoma. Wiohe ruhiu njohero. Ruhiu ni tui ni kiugo kia Ngai, ni mwihotoro wa uhoti, ni tondu uhoti wothe wi njohero. Wona wehotora njohero, ona ngoro ni ukuiguaga toregerete. Haha ngiaria uguo ni njui atumia acio a before ni maramenya uria ndirauga, ni tondu mahinda maria ringi ungiona mundu ni aigua maundu ma kumumakia kana ma kumuguoyohithia, gukarehwo kana ukareherwo riboti njuru,
aria a before nĩ megĩrĩire no menyi nĩ moyaga kĩndũ makehotora njohero makenyitia nĩgetha matikae kũgwa. Wĩhotorete njohero ndũngĩaga hinya, ndũngĩgwa nĩ tondũ ũregeru ũrĩa ũregerete nĩ ũhanaga tarĩ booster ya kũbooster hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Hallelujah. Wĩhotore rũhiũ rwa njora thĩinĩ wa njohero yaku. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ĩkĩra riri waku ona ũkaru. Wĩriri ũrĩa Ngai akũhete kuma rĩrĩa wetĩkirie na rĩrĩa wahonokire. Wĩna ũkaru ũrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ waku. Ũkaru na riri imwe nĩ atĩ ũngĩtana igũrũ nĩrĩkwamũkagĩria. Wĩkĩre riri ũcio tiga kũrora mbara iria ũragera thĩinĩ wacio. Wĩkĩre riri waku ũrĩa na ũkaru ũrĩa Ngai akũhete. Kumbatũra guoko gwaku wohorithĩrie andũ maũndũ mega. Uga andũ mohorwo, uga andũ mahone, uga andũ matigithũkanio na maũru. Riri ũcio no karu wĩohe, tigana na marĩa maroka njĩra-inĩ. Nĩkĩo werwo wĩhotore njohero rũhiũ rwa njora nĩgetha wĩgĩre na hinya mũingĩ ũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa wa Ngai wĩ mbere-inĩ yaku. Ngai ndagwĩtire gwa kahinda, Ngai agwĩtire tene na tene. Jesu agĩre kanitha ũmũrutĩre wĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Worwo nĩ hinya nĩkĩ? Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩatũririkania wega ũhoro wa ũrĩa tũkwĩhotora mwĩhotoro wa ũhoti nĩgetha tũtikae kũninwo nĩ thũ. Ngiuga ũguo we nĩwe ũĩ harĩa ũhatĩkĩirwo. Tigana na thũ, tigana nao, nĩ a Ngai nawe wĩ wa Ngai. Wĩhumbe riri, wĩhumbe ũkaru, wĩhotore njohero nĩgetha ũtuĩkanie rũgendo-inĩ rũrũ. Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, wĩna ũkaru ũcio waku, wĩna ũkaru ũcio waku rĩ, thiaga ũtwarĩtwo nĩ mbarathi o ũgĩtoragia. Hallelujah. Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu ya 39 tũngĩthoma nĩ tũkũigua ũhoro wa mbarathi na ũrĩa ĩkoragwo ĩna ũhoti mũingĩ. Mbarathi nĩ tũĩ nĩcio ihaicagwo nĩ athamaki, nĩ tũĩ nĩcio ithiaga tondũ nĩ irĩ ihenya, nĩ irĩ ũhoti na nĩ ihotaga kũrũa mbara. Koguo ũkuĩtwo nĩ mbarathi ũmĩhaicĩte igũrũ, wĩna gũtoria kũingĩ, wĩohe wĩna ũkaru ũcio waku rĩ, thiaga ũtwarĩtwo nĩ mbarathi o ũgĩtoragia. Rĩrĩa haragwetwo ũhoro wa mbarathi ũrerwo ũthiage o ũgĩtoragia, no ti ũthiage o ũgĩtoragio. Hallelujah. Ũhoro wa gũtorio nĩ kũwĩiga kando. Ũhoro wa gũtorania nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kũwanĩrĩra nĩgetha ũtorania ũyũ ũtũtware nginya ũtũkinyie mũico, tuone mũthia wa njĩra ĩno. Nĩ tondũ Ngai nĩarekire tũmĩone kĩambĩrĩria, ona mũico wayo no egũtũma tũmĩone. Twĩna gũtoria kũingĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũtorio, ĩtĩkĩra gũtorania, thiĩ ũhaicĩte mbarathi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũkĩrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma na wa ũhoreri na ũthingu, guoko gwaku kwa ũrĩo kũrokuonagĩrĩria maũndũ ma gwĩtigĩrithania. Hallelujah. No tũrathiĩ tũgĩtaragĩrio ũhoro wa ũrĩa tũkũgitĩra ũhoro wa ma, ũhoro wa ũrĩa tũkũgitĩra ũhoro wa ũthingu, ũhoro wa ũrĩa moko maitũ sana guoko kwa ũrĩo ũrĩa gũgũthiĩ gũgĩkaga maũndũ, ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩtoranagĩrio maũndũ. Ti tũhũthĩrage moko o ũguo atĩ woya guoko gwaku ũrauga nĩ niĩ marokĩrĩra nĩ mekũnjĩtĩkia. Ũkoyaga guoko gwaku ũrumage andũ. Aca, maandĩko matwĩrĩte wega thĩinĩ wa Thaburi
ate njathĩtwo ndathimane hoyagira thũ ciaku ona magũcarĩria mahĩtia ona matirĩ ũndũ monaga mwega makoragwo makuoheirie o ũru-inĩ ũkĩrĩkia kwaria ũkĩrĩkia gũthiĩ ũkirĩte no marakuonera mahĩtia we ĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ũkenie Ngai waku mũthenya wa mĩthenya no marĩhingũka maitho na mone ndũkoragwo na ũru nao mone makũhũraga burĩ kuoguo rutithia guoko gwaku wĩra tiga kũgeka andũ a Ngai na mĩario tiga kwario mĩario ĩtagĩrĩire tiga gũthondeka tũtutu nĩ tondũ wa mũndũ menya ithuothe tũrĩ andũ twĩtĩtwo tũrĩ andũ tũregithio macoki maya tũrĩ andũ icoki rĩa Mwathani nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku kuoguo tũregithio twĩ hamwe tũrĩ andũ no tũrĩthiĩ tũkaritũhĩrwo tũgakora nĩ tũterethire no Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku tondũ ndatiganagĩria wĩra wa moko make guoko gwaku kũrutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire kanitha wa Ngai wĩgĩre na riri na wĩgĩre na ũkaru na nĩgetha andũ arĩa moka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marĩ manyitaga ũgeni nĩgetha wĩra wa Ngai wĩgĩre na gĩtĩo. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 5 mĩguĩ yaku nĩ mĩũgĩ irĩndĩ igakĩng'aũka magũrũ-inĩ maku ithecaga thũ cia mũthamaki o ngorothĩ-inĩ mĩguĩ yaku nĩ mĩũgĩ. Haleluya. Haha tũkĩrwo ũhoro wa mĩguĩ twĩna maandĩko maingĩ mũno twanathomithio ũhoro wayo wamo kwĩna ũhoro ũyũ wa ndungata ya Ngai erĩte mũndũ anyite mĩguĩ aikirie maita 3 akĩhoteka mĩguĩ nĩrĩ ũhoti wayo. Haleluya. Twanaigua ũhoro wa mĩguĩ maandĩko-inĩ maingĩ na twanabundithio ũhoro wa mĩguĩ na kuoguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra mĩguĩ yaku nĩ mĩingĩ nĩ mĩũgĩ irĩndĩ igakĩng'aũka magũrũ-inĩ maku ĩthecaga thũ cia mũthamaki o ngorothĩ-inĩ. Mĩguĩ ĩrĩa ũrekereirio nĩ Ngai tondũ nĩ kũrĩ na thũ cia mũthamaki thũ cia Ngai witũ thũ cia Jesu Kristo. Mĩguĩ yaku tondũ nĩ mĩũgĩ nĩ ũhetwo ũgĩ ũkagĩa na ũguũrio ũkagĩa na ũmenyo mĩguĩ yaku ĩkohĩga ĩthecaga thũ cia mũthamaki o ngorothĩ-inĩ. Haleluya. Namo maandĩko makangenia nĩ tondũ rĩrĩa waria kiugo na mĩguĩ mĩũgĩ ĩrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku shaitani akararakwo agathecwo ngorothĩ-inĩ ararakwo mũthamaki nake agakena nĩ tondũ thũ nĩ shaitani thũ nĩ roho mũũru. Kũrĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ mainaga atĩrĩrĩ atĩ ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao. Haleluya. Andũ arĩa macokaga na thutha magatiga Ngai wao. Mĩguĩ ĩno ĩũhĩgĩte thĩinĩ waku nĩ thiaga ĩgatheca ngoro cia thũ cia mũthamaki na ndũkariganĩrwo ithuĩ tũrĩ a ũthamaki wa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru twaragĩrĩria ũthamaki ũyũ ũtukũ na mũthenya gũtiramakania maũndũ mahana atĩa kana maikaraga atĩa ta atĩ tũtigatiga kwarĩrĩria ũhoro wa mũthamaki witũ tondũ ũthamaki ũcio nĩguo ũtũtũragia muoyo. Ũthamaki ũcio nĩguo tuonagĩra kĩhoto tũkegĩra na gĩa kũrĩa tũtaima nakĩo. Ũthamaki ũcio nĩguo tuonagĩra kĩhoto tũkegĩra na ũtaũku tũtaima naguo. Kuoguo nĩ ũthamaki tũtangĩhingĩrĩrĩka kwaria ũhoro waguo ũtukũ gwata mũthenya. Haleluya. Kuoguo reke twĩrirĩrie no ũkorwo wĩna mĩguĩ
na no ukorwo miguu iyo itari miugi. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere makaiga atiriri muraini wa 6, giti giaku gia uthamaki we Ngai ni gia gutura tene na tene. Hallelujah. Giti giaku gia uthamaki we Ngai ni gia gutura tene na tene. Nikio tukuhoyaga twina hinya tumiriirie ati maria uratuhe tima ihinda, maria uratuhe ni ma tene na tene. Aria rohora ti kuohorwo kwa ihinda, ni kuohorwo gwa tene na tene. Aria rahonokia ti kihonoko kia ihinda, ni kihonoko gia tene na tene. Aria ramura na goitiriria maguta ti ihinda, ni kumaitiriria maguta tene na tene. Hallelujah. Maandiko makaiga muthegi uria uthamakanagira naguo ni muthegi uri ugerereri. Hallelujah. Ngwihoka ni muraririkana kwi hindi turathomire maandiko mahoya-ini ma Ruci-Ini thiini wa Ahibirania 1 na twathoma thiini wa Ahibirania 1. Ngwihoka hihi no ko yari muraini wa 8 kana wa 9, no ni Ahibirania 1. Ndiraririkana wega ni verse iriku, no ni hau ni twaheirwo uhoro wa muthegi. Tukirwo muthegi uria uthamakanagira naguo ni muthegi uri ugerereri. Hallelujah. Muthegi uria uthamakaga thiini wa kigongona giki, Ngai aurekagiriria uri muthegi wina ugerereri. Toria muthenya wa umuthi muthegi ucio Ngai aurekereirie kuhitukira ndungata yake Bishop John Githiri nigetha oke eke ciana cia Ngai deliverance, oke amohorithanie na mauru mothe. Muthegi ucio ni uri ugerereri tondu ni muthegi wa uthamaki wa Ngai witu. Hallelujah. Uthingu niguo wendete. Amen. Uthingu niguo wendete. Umaramari ukauthura tondu ucio Ngai o Ngai uria waku ni agoitiriirie maguta ma gikeno gukira aria arika riaku. Hallelujah. Maandiko maya ni twathomire thiini wa Ahibirania. Ngai agoitiriirie maguta ma gikeno, maguta magakira gikeno gigakira nginya andu arika riaku. Hallelujah. Nginya Biblia ni muona niri na rika riaku, aria mwaciarirwo nao muri a miaka imwe, aria mwathomaga nao miaka ya thaici na ya before. Ngai agoitiriirie maguta ma gikeno magakira aria arika riaku. Kwoguo hindi iria wi nja-ini cia Ngai, riria wi uhonokio-ini wa Ngai, acio arika riaku monaga ni kura worire, nikio makugucagia na thutha, magakwiraga ukatuthie na guku kwa ui. Ucio niwe umenyaga maundu mothe. Ukirite o hau mucii waku uharagane ati wi muhonoku wi kanitha. Ukirite o hau uthio na mbere na guthina, ukanga kuonia aria marahuraga ngomi, waingira kou ni ugutonga. Ukirite o hau, acio arika riaku niguo makwiraga kiugo gia tutariria wega, wina gikeno kikirite kia acio arika riaku. Hallelujah. Nguo ciaku ciothe inugite o mane na thubiri na modarathini. Hallelujah. Nguo ciaku ciothe, kiria we humba, ugi ni nguo, uguurio ni nguo, utauku ni nguo, umenyi ni nguo, kuhota kuhoya ni nguo. Nguo ciaku ciothe iranungo mane. Mahoya maria wahoya Ngai ni tondu wa gukorwo o nguo iria yothe wehumba iraruta mutarariko mwega wa ufumba. Nikio utagirirwo ni gutigithiria
kwenda Ngai na kumwihoka ruci-ini ruru rwa umuthi. Ni urakenio ni inanda cia nga ikeinio nyumba cia unene ng'emie na miguongo. Haleluya. Thiini wa nyumba ya Ngai warika rwimbo-ini, tondu iyo no nguo ni rugukenagia, rukigocwo ndurarora nurainithia, rukithathaia ndurarora nurainithia. We urona nyimbo ng'emie wega na miguongo, rukiinwo kaigua ni rwa gukua rwa gutwara nginya iguru, rugithathaio kaiguaga ni wakena ni watwarwo o haraihu. Tugoce Ngai muthenya wa umuthi. Gutire nguo rona imwe iritumũnegene kana onugune, ni tondu ihuana ota miguongo iria miega. Riria nyimbo irainwo thiini wa nyumba ya muthamaki, ni urikenagio ni indo icio. Ngai agocwo. Thiini wa andu anja aku ateku hari ona mwari wa munene mwena waku wa urio, hakarugama mutumia waku muthamaki agemete na thahabu iria ya Ofiri. Haleluya. Mwena-ini waku, thiini wa andu anja aku, haha ndirona ni ndungata cia Ngai iraririo thiini wa makanitha maku maria mahingukite gukuhitukira. Toria twina Theophilus muthenya wa umuthi, twina makanitha metanitio na Theophilus muthenya wa umuthi. Vasi ino ni gwenda umeigue Bishop John Githiri. Thiini wa andu anja aku ateku. Haleluya. Hari o mwari wa muthamaki mwena waku wa urio, hakarugama mutumia waku muthamaki agemete na thahabu ya Ofiri. Thiini wa makanitha maya hari na mwari wa muthamaki arugamite mwena-ini. Kuoguo ni arugamite na indo iria njega irabatarania nigetha wira wa Ngai urutike. Mwena-ini waku ri hakarugama mutumia waku muthamaki agemete na thahabu iria ya Ofiri. Mutumia waku ni toi mutumia ni kanitha, ni harugamite Theophiluschurch Jatha-ini agemete wega ta thahabu iria ya Ofiri. Haleluya. Haleluya. Mwari uyu taigua na urumbuye inamiriria gutu gwaku atiri, riganirwo ni andu akwanyu ona nyumba ya thoguo, nirio muthamaki angiriririo thaka waku, amu niwe mwathani waku nawe no umwikirire. Haleluya. Wariganirwo ni andu anyu nawe utigane na mothe. Ngai ni aririragiria thaka waku hindi ciothe. Tuike muhiki wa Kristo tonya iriuka-ini ria mbere, ngoro yaku inyitanitio na ya muthamaki waku. Haleluya. Kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikoiga atiriri, kou thiini ri mwari uyu wa munene no riri mutheri enaguo, nguo ciake itumitwo igitonyanagio ndigi cia thahabu. Haleluya. Thiini wa nyumba ya Ngai, nguo iria iratumwo cia kuhe andu mwihoko na kirigiriro iratonyanio wega na thahabu. Haleluya. 14 ekurehwo kwi muthamaki ena nguo iria njaririre igema,
airetu amumi thutha aria athirito yake onao nĩ gwaku mekurehwo. Haleluya. Aria mahetwo mawĩra matirĩrĩre, twĩna chairĩndĩ, twĩna chairmani, twĩna ikundi aria mathanaga kana aria marĩ kuo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, onao no kũrehwo mekurehwo me mbere-inĩ yaku mena ũgemu mwega na riri mwega. Hallelujah. Verse 15, mekurehwo na gĩkeno na ndũrũhĩ matonye nyũmba ya mũthamaki. Hallelujah. Ngai nĩ twetereire kuona marehwo na gĩkeno na ndũrũhĩ matonye nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Handũ ha mathoguo hagacoka ciana ciaku iria ũgatũmaga ituĩke anene kũndũ na kũndũ thĩ yothe. Hallelujah. Nĩngũtũma rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũririkanagwo nĩ njiaro na njiaro. Hallelujah. Haha nĩ mũndũ eyugĩre hake, tondũ ithuothe nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai tuge nĩngũtũma. Hallelujah. Reke tũthome rĩngĩ. Verse 17, nĩngũtũma rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Hallelujah. Uga ũguo, nĩngũtũma rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Hallelujah. Na tondũ ũcio irĩndĩ cia thĩ ĩno itũre igũcokagĩria ngatho nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Hallelujah. Ndigũtũma irĩndĩ ikũnyũrũragie, ndigũtũma irĩndĩ inyarare rĩtwa rĩaku, ndigũtũma irĩndĩ cia thĩ ĩno, ngũtũma itũre igũcokagĩria ngatho. Hallelujah. Rũcinĩ rũrũ rwega ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩake, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wega wake, ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we. Ona gũtuĩka mũrata mwega wa hakuhĩ, tũgatwarana gatuĩka rĩko, ingĩũka haha ndĩarĩrie ndĩ wiki ndingĩona ũguni, no tũngĩaranĩria nawe tũgateithania, ũgateithĩka nani ngateithĩka, rũgendo nĩ rũhũthaga na nĩ rũthiĩkaga. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Ndirariganĩrwo nĩ kũgathĩrĩria na kuga atĩ ndĩratungata ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophiluschurch Githiri. Kĩgongona gĩa Theophiluschurch kĩhingũragwo mĩrango o mũthenya o mũthenya. Kĩgongona gĩtũmĩte andũ aingĩ magĩe na wĩhitho na mwĩgitio. Kwoguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mwĩhĩtwa ũrĩa twehĩtithio nĩ Roho wa Ngai wa gũtũmaga irĩndĩ itũre icokagĩria Ngai ngatho. Rekei tũtũre tũmenyereire, tũtũre tũnyitĩrĩire. Ngai amwĩke wega. Gwakinya hĩndĩ ĩngĩ tũrute mĩhothi itũ, icunjĩ citũ cia 10, indo citũ cia kwĩendera, indo citũ cia gũtũma tuohoke kĩrĩa gĩothe gĩathanĩtwo nĩ watho. Nĩ gwakinya ihinda rĩega tũcirute. Ngai amũrathime. Mũkĩruta indo cianyu, Ngai amwĩke maũndũ motugi na maũndũ mega. Tũkwandĩkĩrwo namba thĩinĩ wa screen, na arĩa tũĩ
tondu ni aingi twinao na ni marutaga ni moe namba iria marutaga thiini wacio. Indo cianyu ciamukagirwo na ngatho, cirutaga mawira mega, ni cirutaga mawira ma kwendeka, tondu riria mugambo uyu wa gukinyirira wega, kiu no kimwe kia indo iria urutaga. Riria wona maundu ni marathie wega, kiu no kimwe kia indo ciaku, na kuoguo igua ciamukiritwo na ngatho handu-ini ha theophiluschurch Githiri. Ketucokie ngatho. Ngai twagucokeria ngatho ni tondu wa utugi muingi na utugi mwega uria watutuga ruci-ini rwa umuthi. Ngai na watuma tugie na kumenya ati ni ihinda ria kuruta indo iria utwihokeire no tuhete. Ngai indo ici ciamukiritwo muthamaki mwega, aria maraikia ithanduku-ini, aria maraikia thimu-ini na akaunti-ini, ciamukiritwo na ngatho muthinjiri mwega. Andu aku matikanage gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba, ona kia mabataro maria mabatarite. Matikanage na merirwa ni tondu wa kuruta. Uromaciarithiria maita 100 kwa 100, 60 gwa 60, 30 gwa 3, no coke ohithe utonga wao thiini wa thakame ya Jesu Kristo, ndukae kurio ni memenyi, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime. Ni twakena muno ni unyitaniri wanyu o tugithiaga na mbere na kuruta mihothi itu na indo citu. Ngai amwike maundu mega na ma utugi. Tukihariria ni undu wa ihinda riu ringi. Ngai amurathime na amwike maundu mega. Tuonane hindi wengi mathaa o ta macio. Bye bye. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akirakara nimatiganiria, mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu.
gĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.